Karibu sana mwirori wa Kikuyu online stations, utongoretio ni Chuma Moto Media, twina Kikuyu Star TV, twina Janja la Mjini, twina Kikuyu FM podcast, twina Castro Media, twina Mombis TV. Turiingi muno haha na nginya ritana gweta na ni muthenya ungi Ngai atukinyaniria nigetha tukorwo tukimurehera ndeto ria agikore githii na mbere. Muthenya wa muthi twina ageni eri na ni follow up ya ndeto ria koretwo githii na mbere na matwetha ringi na mauga hena undu mangiko makienda kwaria na ona matakiri marambiriria kwaria ri ndenda tunyitwo ageni ni ndenda tugeithio ni muruno uria twinake ha muthenya wa umuthi. Eroreri geithikani na ngakihoka mukiri thayo na nitugicokete o ringi na Kezia o hamwe na mamu wao thutha wa ndeto ni gugikorwo ikiumirite ona mamu wao ni agikiugite ni wega onake agikorwo agitariria niguo ndeto no gutigagituike ni ndeto cia muhuhu na ithu turagikiuga ni wega tugikorwo tugikigwa kuma kwi mamu wao. Koguo imwe kwa imwe Chuma Moto tugukiingira tutagute mahinda tukingire tukigwe mamu wao kire na ndeto iriku ambe tugeithie na tugithie na mbere ya na mbere uguo ni mamu wao ukiamba gutugeithia na ndio ka tukwambia kugeithio ni Kezia ka tukwambia kugeithio ni mamu wao no kwenda kwambia Kezia muriega erori hamwe twitagwo Kezia uyu niwe my mom na reke mugeithie enda mugeithie inyuothe eroreri na ni mamu wa Kezia na ndini ndi haha ni undu wa ndeto cireyumiririe ira na ria ndaiguire ndeto icio ni ndaiguire cia turakaria muno twina baba wao ni tondu ndeto icio kurigana na uria Njuguna araciaririe ni ndeto iratuturire muno tondu ithuĩ tikoretwo tukiingirira muturire wao no ni aroigire maundu maingi muno maria makoretwo ati tukiingirira na riu nikio ndi haha. Yes, na ni thengio muno ni guka tondu ni wega gutheria ndeto hena mundu tarakwa akimenya maundu mariku macio ungirora haha uguo previously ta video ta igiri ukuhetuka video igiri kana ithatu uguo hena interview turekite haha na Kezia aria matamui ni mutumia wa Dennis Njuguna kana Sokora ya Nairobi uria kiokaine muno na niturakorwo tugika interview na arakorwo agitariria maundu nake mundu kiokaine ta Dennis ni arakorirwo agicokia na mamu wao marakorwo makiigua na maraiga ati hena maundu araririe matari mama na ona tathiete na mbere ndenda nyambe gwikire twikire hanini tuthikiririe uria Dennis Njuguna akorwo akiuga yes nigetha tuko tukimenya niki saidi yakwa gitumiki tutaigua gutigana na Kezia ndenda tuombe tuigue turi othe hanini wega gugitheria although dikushi mwana wakae kana boy child nyonikage na mahithia muno like now sympathy is everywhere yenga ndaurire mwananga na ke maundu maingi tu ni ndoka gutheria na ndonari gutinda ngithie media-ini guthira platform ino yakwa tondu ni iganite ikinyiria riothe uhoro kiria giatumire decide gutigana na Kezia ndijue cia mushiti Chomo no already mwana ari guciarwo ri nginya ugithie ni Kezia tugaikania iguru kidogo o guthinania uguo kidogo na ni ukiwe micii ikiagaga maundu hapa na pale no wega tondu andu maikaikanagia na magathie mbere ndikuona hena uru aikonto ikaikanagia na tugacokana riu ri icio iria nene ati Kezia ati ni ndimuhuraga na ndima ndanahura Kezia no ritere ndamuhurite ni rita rimwe na ithio ndari nginya na mwana na niyo nikiekite undu mamwe ndikwaria tondu ndi muthuri na ndihete gitio na ndikwenda kumakio ni andu mekuga ona ndikwenda kumakio ni andu maritie undu uria wiho no nginya njithere ngoro yakwa thayo tondu ndi mundu tanjiaritwo ta andu aria angi riu Kezia ri thina uria munene na haria kihumo gia thina witu na Kezia kiambiriirie ni ati Kezia tungihitania tutingicoka icio nake Kezia ni inugite kwa makiria ma maita 10 na kindu tukigia tuici tunini haha uguo ri no ndakiuga andu makiuga ni miaka yake tukigia kaicu kanini Kezia inukaga kwao ainuka kwao ngamugira riu ningi kuma nake kuria ciari yake
kumuruta kuria ciari ake ni gukanditwira muno tondu thiadio wiki kumugira ari mweka korwo ndina arata akwa no wageria kurora issue iria turahitaniria na Kezia ri ni gukorwo ati Kezia ni kichwa ngumu ni ile turaigua roho juu don't care ndage maka utindo mo makagia Kezia tugihitania nyumba auga ni eguthie Dubai tondu ndo aingĩ makoragwo majuu twahitania shukura ene gĩbirika kwanĩka twahitania rĩu nĩ ngona atĩrĩrĩ atĩ means gĩko gĩkĩ tikũhikania ngoragwo hikanĩtie nĩtakũhikio tondu rĩrĩ ngoragwo igũrũ rĩa watho fulani atĩ njikaraga nĩ tondũ wa ũndũ mũna atĩ means atĩ ona tũngĩgĩaka icio gũkũ nyũmba tũtingĩsolve atĩ ndagathiĩ Dubai atĩ kana ndakanyanĩke atĩ kana ndagacoke kwao tondu nĩwe athi kwao rĩ nĩ nditũhagĩrwo nĩ maũndũ nĩ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ hena issue ĩno atĩ ĩratuĩka atĩ ndamũhũrire atĩ hĩndĩ ya launching ndĩmũthereria hau nĩ Ngai nĩ ateithirie ndeka launching Ngai nĩ mwĩhokeku ngĩona kĩrĩa ndonire na tondu mundu ni mundu ri ni ndabataraga kari gakotaga guthiaga at least my event tondu ndi mundu wa kwijituma na please rikagira iguthikiria boy shout ndi mundu wa kwijituma besirie shetigarire ri shetigarire ngirigana rimwe na ni ndarite Kezia ni niga kuna ngirigana rimwe uige kawira utigage wikaraga aido tondu ti wega ndikegumakie ni haria tipu yakwa yokire kwamba riu gwiciria undu ungi ndatumira Kezia mbeca icio afwadire mamu wao Kezia afwadire mamu wao mbeca icio ri ngora kwa ni athire thi muno othuria ngiri yes tutigũthikĩrĩria yothe tũgũkinyia hau tondu ona ngwĩcia main issue ikiri muno na nĩta ĩ hau tondu maraiga hau nĩ ngĩ nĩ agĩkorwo kĩena no ndenda mamu wao arie na ona Kezia nĩ egũcoka arie hanini nĩgetha tũthiĩ tũtheretie ndeto ĩyo nĩguo atuĩka we nĩ mũratwethire rĩngĩ Kezia Turamwethire rĩngĩ no nawe no ũkĩambia ũtwĩre mamu wanyu tanaria nĩkĩ kĩratũmire ingĩ nĩ mũtwethe kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire tũmwethe rĩ nĩ kũingĩria araingĩria aciari akwa hau na araria ũru mũno ũndũ wĩgiĩ aciari akwa ona ni mwenyewe ndĩraigua ndarakara mũno kũingĩrĩria aciari akwa na ũndũ wa maheni rĩu nĩ tondũ ũrĩkũ ũcio wa maheni araririe kana mamu wanyu rĩu no kwaria nĩ araugire nĩ aragwetire maũndũ maingĩ mũno no harĩa rĩu araingĩririe mamu itũ atĩ ũhoro wa mbia kuga ngatwarĩire nake indo maũndũ ta macio arabu kaira tuthie na mbere ri kaira tuthiete kwi mamu ri Njuguna ni akorwo akiuga atiriri ati we o hindi mwahitani ni umwiraga ni uguthie Dubai aga Dubai ohoro ucio no ama na koga wiki twangu asa kwa mĩaka ĩyo ĩtatũ ri ko ndanenda guthie ni ingĩthiĩte no ndie ndamwĩra ũguo ni kũigĩrĩra aranjigĩra ni ndie ndamwĩra ũndũ ta ũcio Chumamoto kiuria kingi niguo tuthie kwi mamu auga akuhurite o rita rimwe na ndwagite mwana hau nima tirita rimwe ahurite maita maingĩ ni arie ma ahurite maita maingĩ na ngainuka toguo aramwĩra maita marĩa mothe nyinukite hakuhĩ maita 10 ri nimo ahurite ya ucire niguo no riu no tuigire kwi mamu tuigue kuma kuri mamu na ndĩrona ena kanũthi ena maũndũ andĩkĩte haha yes nĩ mũndũ ndĩrenda mamu ngũnyite ũgeni ũkorwo ũgĩtũtwarĩria rĩu we ũrĩa ũgĩbangĩte tondũ ndĩrona nginya nĩ wandĩkĩte tũnũti haha ngwĩciria nĩ wakorwo ũkĩigua interview icio cierĩ karibu mũno wĩitũrũre aria maũndũ mothe rĩu niĩ nĩ ngwenda kumwĩra inyuĩ eroreri maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ maguta ũguo mwaigua matematemwo hau atĩ nĩ Njuguna nĩ aiga ũhoro wa mĩeri 3 nĩguo manjĩrĩirie gĩthigithano no ũguo nĩ ũhoro wa ma na nĩ mathigithanire gĩthigithano kĩu hĩndĩ ĩyo mĩeri 3 na niĩ ndikoragwo kwao na ndirĩ ona ndiũ kũrĩa maikaraga no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ nguga ndeto iria njiguaga iria o manjĩraga ona hĩndĩ ĩyo mateng'erania mũciĩ na moka hĩndĩ ĩyo na mĩeri 3 rĩ
Kesia nä anjärire ngä nä kä woka akä ä ndoka to niä ndärona atä rä rä ta Njuguna angĩkorwo anakorwo na mũtumia na tondũ nĩ ndathiũrũrũka ngĩhata kũu ndona ibuku na karamu na ndacoka ndona karatũ ka mwana ndarigwo atĩrĩrĩ kaĩ hihi kũndũ gũkũ kũrarĩ mũtumia ndĩroka gũthũkia mũciĩ wene hĩndĩ ĩyo ndĩraria ũhoro wa mĩeri 3 haya rĩu niĩ ndakĩona ndingĩkĩenda gũkorwo ngĩthũkĩria mũndũ mũtũrĩre ndamũria rĩ Njuguna ndarenda kũiguithĩka ndarenda kũnjokeria ũndũ ũyũ niĩ ndakira njikarĩte rĩ ngawĩciria na ndacoka ndona Njuguna rĩngĩ ũrĩa arathiĩ rĩ ngoiga atĩ to korwo hindi ndaumirie mũtumia gũkũ niĩ atĩ njoke kuo ũndũ ũcio ndoiga atĩrĩ tondũ nĩaregete kũnjĩrĩra na kũu rĩ niĩ nĩ ngũka nĩgetha niĩ ndĩmwĩre ũhoro ũcio na rĩu ningĩ rĩ ngĩmenye nĩ atĩa tondũ niĩ ndingĩenda gũthũkĩria mũndũ mũtũrĩre haya Njuguna nĩ agĩũkire o ũguo aroiga nĩ okaga tondũ nĩ agĩũkĩte o maita mau maingĩ akĩgweta noka Kesia agĩkiuga ndaiyĩra Kesia ngĩmwĩra Kesia haha na ngĩmwĩra rĩu gĩtwĩre nĩkĩ gĩtũmĩte mũkorwo mwĩ haha tondũ ti gũcera mũkĩte gũcera Kesia agĩkiuga niĩ ndoka nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ndagweta na Njuguna nĩ amwĩrire we Kesia nĩ ũraheo ndeto nĩ andũ we Kesia tiga kwanjia kwaga kũnjĩhoka ũguo we Kesia akĩmwĩra Njuguna aria ũhoro wa ma okorwo kwanakorwo na mũtumia ũnjĩre ona kana nĩ ngũikara tondũ nĩcio ciugo iria oigire tondũ niĩ wa mbere ndingĩũka haha kamera-inĩ ĩno henanie nĩ tondũ nĩ ndĩtigĩrĩte Ngai na nĩ njũĩ Ngai nĩ arĩ marĩhi marĩa arĩhaga nĩ tondũ ndĩrarikanaga kiugo kĩa Ngai kĩnjĩraga atĩ o kĩrĩa gĩothe mũndũ ekaga oigaga gũtirĩ kĩndũ gĩtaigĩirwo mũcara na nĩkĩo ndingĩũka haha kamera-inĩ gũkĩhenania na angĩkorwo nĩ gũkĩhenania rĩ nĩ ndĩrakĩmenya wega mũcara wĩho agĩkĩmwĩra Njuguna njĩra ũhoro wa ma akĩmwĩra niĩ ndũgĩkĩmwĩra atĩ Njuguna okorwo nĩ harĩ ũndũ ũhithĩtwo tondũ ithuĩ tũtiũĩ na tũtikũĩ mbere ĩyo ndũtwĩre Njuguna nĩ atwĩrire atĩrĩrĩ niĩ kĩndũ kĩrĩa njũĩ rĩ nĩ ndanakorwo na mũtumia ndahikĩtie wa Kairi na tũkaiga nduka Karurĩ na mũtumia ũcio nĩ twathigithanire nake tũgĩthigithana nake na agĩtuĩka nĩ athiĩ kwao ena nda ya mĩeri 6 na rĩrĩa athire ena nda ya mĩeri 6 thutha ũcio akĩruta nda ĩyo na rĩu rĩ kũringana na hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ ngĩona mũtumia ũcio rĩ ti mũtumia mwega tondũ mũndũ ũtagũgĩciarĩra mwana rĩ akĩrĩ mũtumia na njĩra ĩrĩkũ haya tũgĩkĩigua point ĩyo rĩu tũgĩkĩarĩrĩria mũno ũhoro ũcio tũngĩra Kesia tondũ twaigua ta hatakĩrĩ mũtumia na hatikĩrĩ mwana rĩ no ũkorwo we nĩwe ũgĩtuĩka mũtumia wake gĩkĩai wega na mũgĩcoke Kesia akĩororoia ngoro na akĩgĩa na ũhoro ũcio wa gũcoka na Kesia nĩ agĩte mwana hĩndĩ ĩyo ndĩraria ũhoro wa mĩeri 3 tondũ nĩguo kuma mamenyana maikarania tondũ rĩrĩa mamenyanire na Kesia endagia nduka Gĩthũrai aigĩirwo nduka nĩ mũrũ wa nyina Gĩthũrai na rĩrĩa mamenyanire Kesia akiuga nĩ egũthiĩ kwĩ Njuguna na nĩ amwenda magĩũka mũciĩ moka mũciĩ tũgĩkĩona Njuguna tũgĩkĩra Kesia gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩkĩhoteka ũikare haha nduka-inĩ okorwo nĩ mwendana nĩ inyuĩ mũkũmenya mũgũtwĩra atĩa mũrũ wa nyina nĩ akĩoire nduka yake na agĩkĩehera na Kesia agĩkorwo rĩu ndarĩ nduka-inĩ nĩ aingĩra nyũmba kwa Njuguna na rĩu ndĩraria ũhoro wa mĩeri 3 kuma mahikania na manjia gũikarania haya rĩu rĩ nĩ atwĩrire nginya mũirĩtu ũcio rĩ tondũ Njuguna nĩ arĩ ciugo atamũkaga nditũ mũno rĩ akĩtwĩra mũirĩtu ũcio na andũ ao nĩ arogi na agĩtwĩra ona nĩ athire na ngiri ciake 500 ithuĩ ndeto tũtaciũĩ ona ithuĩ igĩgĩtũmakagia no tũtiagĩtindanĩire nacio tondũ ititũkoniĩ ũcio nĩ ũhoro wa mĩeri 3 nĩ akorwo akĩaria ũhoro ũcio wa mĩeri 3 thĩinĩ wa interview yake haya nĩ magĩcokete magathiĩ na mbere na gũikarania nĩ magĩcokania Njuguna ningĩ nĩ marũa rĩngĩ ningĩ Kesia nĩ oka nĩ oka kũmũiyĩra tondũ nĩ mandaga gũka we aingĩ agoka na arata ake akuria haheneri no ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Njuguna tũtirĩ twamwanĩka handũ harĩ arata-inĩ acio ake gũtirĩ mũrata tũrĩ twaria ndeto iria itũmĩte oke hau tũrĩaga tũgeka maũndũ maingĩ goka kwĩna airĩtu angĩ magathiĩ rĩu kũhũrana mbica na kũu na airĩtu acio angĩ tũkaingĩra nyũmba na baba wao na niĩ na Kesia na Njuguna tũkarĩrĩria tondũ ti ũhoro wa atĩ tũrenda matigane kana ũndũ wa kwenda kũmũcambithia kũrĩ arata ake tũkaria ndeto cigathira tũkamera rĩu rĩ ninai ũhoro ũcio tondũ ndwagĩrĩire onokorwo
kuri ona thina na maundu maya mugarurire maya na maya mara itangitinda ngiuga haha to timo njukire nie kumwanika no ni maundu mugukimenya obvious ati mundu akiuma gwake nyumba ndari oima ni uria gukoragwo wina gikeno maundu mau ndigutindanira na monge maria haha haya twamukania Njuguna magagicoka magathie Njuguna ndaikaraga ihinda rikiene ningi matathogothanite tondu ngwiciarie kana kamenyo wamenyerie ka mieri 3 kana ka kini hau ndingihota gutheria haya ningi ni waya na rikio maigua thutha wa miaka 3 maragweta tondu nio maragweta ona tindiramiugire ni gukire na maita maingi muno mau waigua ona niwe uratamuka akoretwo agiuka so haronania atia haronania Njuguna ndaikaraga matathogothanite na mathogothana ringi ona Kesia ngihurira thimu akaja guku mami ni kurandituhira ni ndituhirwo muno kamura ati ndugicaria murata wanyu kana nyu mutari arata muticaria arata mwaranirie na kou Kesia ni anjiraga to ndi kunjiraga ni ndikoragwo kwao akanjira mami wandirerete murata we amukanie na ndaraigua ona kiguthuko kiria giguku nahi ni kiingi muno haya ngakimwira riu ri wegeria kwiyumiriria na maundu mau mwina mori ugeria gutiga na rimwe agagikara kana ringi agagiuka ningi Njuguna agoka Njuguna ri no gugithiete na mbere gwagithie na mbere Njuguna nginya gugikinya riu nituramukania maundu maingi muno ona gukigia gwina thina wa atinda akipost ya iritu to ni njui ni muonaga na ni magiukire mucii oka mucii Kesia akiuga oro riu ri ona nginya ndirona tari kunyingataga tondu ona nginya iritu atinda akipost ni ndirarigwo atiri akinyendete atia na maundu maya kanjikaga hihi andu aya ngi niguo magikagwo kana ni tatia mwira Njuguna ri aithu ha tutingiona hehega tondu riri ona nie ndari muiritu hau ni ciugo ciakwa ti cia mwira wa baba wao na riu ri ndingitura nyonagia baba wao maundu maria ndageragira ona baba wao nake ari mwanake na ndangitura anyonagia maundu maria ageragira haya Njuguna tukimwira uhoro cio akupost iritu no kono murakiina nao to ukiri muini ri bisa ona mwahurwo ri wihigire bisa githiti wendi waku wa bisa wakimirehe guku open yake haya Njuguna angiinuka muthenya ucio twari oguo atigagirira bisa ni ekira tondu renda gukanio ni ndimuthomete uguo na ngarikia kumenya atigagirira gukinya uguo immediately ni apost bisa haya na mukamiona na tukamiona koguo inyuĩ mukoragwo muri andu online ona imwe ni screenshotaga o muthenya ucio ndina cio ha ndigutinda ngicionania tondu airitu acio othe makoretwo magikirwo ni screenshotaga na tondu nie ndi mutumia na ndari muiritu na ni njui maruo maria mageragirwo ni atumia haya tugiuke tu uhoro ucio ngi ni ati niguo ngukite maita mau maingi agiukite niguo agikinya ati ni akimuiyira na rita riria rari ria muico kumuiyira ni tondu wa maria mekanite maria itangitirania ngianika haha onia ni mokire na athuri atatu umwe wao waru wa Gatarama muhunji ongi na Gacuba ndaiguire agitwo Gacuba ni ndiui haya riu ri na ni tugakiaririe ndeto iria tui ona athuri acio to ni njui na mahota gukinyirirwo ni interview ino ni megukorwo maria ira tondu ha ndingiuka kuhenania na ndeto icio ni twarikirie gucofu na nginya gukigia no horo wao ni macoke tondu ithu tikoragwo na thina na nyambe njuge horo wa kiugo kimwe tu kindakaragia na nderire Njuguna ngimwira Njuguna to ni njiritwo ni Kesia tondu kwirwo njiragwo na ndikoragwo kwao ni horo wa kwirwo ni amwiraga ati ithuĩ gutigana gwitu tugatigana nawe ni undu wa ciari aku ngirigwo atiriri nie na ndikoragwo kwao magikana maria mekanaga ri na kihumo kia maundu maria makoragwo mekanite nigetha matengeranie na guku mucii nie ndikoragwo ndi kihumo-ini kiu ri tugakorwo turi akumatigithania niki ndiakigeire na horo wa kumenya niki gitumi otho ndiakirigirwo muno ni ndamenyire tondu Njuguna maundu maria akoretwo agika tuoka twamukania ndendaga gukanio undu ndio kana andu aingi ni mukiuguo kana mutikiui hihi uria hiwana ikarania nake niwe ukiui hau ndikiui no ni hakwa ni njui Njuguna ndendaga gukanio undu enda uria arenda gwika eke na uguo no wega agike tondu ihinda ni rikinyu riake ria eke haya undu ucio ngi thimu ahota kuhurira hindi uraigwa mahitanitie nake cio oguo thimu iria huragira itikoragwo gitio ona hanini anjira ukawire mwari guo hirai mwari guo wanyu
ngamuria ati ndike ninge gwathie maundu maingi igenyo ciugo ingi cia thoni akoragwo akiaria na ndangikora akimona ta muciari araria nake haya ngakimwira atiriri ikawega kimuhe tigiti ainuke okorwo hau niho mwakinyania na njugi undu ungi hindi no akoretwo akihura na mbara muno oka ni erirwo ni baba wa atiriri nie njugona kindu kiria itekwenda ni gutinda ukihura muiritu andai na nyama cia kuringwo ndirakurora ngarora ruhiru rwaku uigireire muiritu uyu ngona no umuguragire no umumanirie riu kaba mwarakarania ungigwa wi iguru mwire ambe agithie nigetha kwehererio rikirie marakara no uhoro wa mbara ndikwenda na mbara ni ndarega biu na ndarega njugona ona ni hari undu arumaga kiromo kana ekaga akionania immediately hau uri respond na maundu mau hindi yothe tukoragwo tukiaria ni hari undu njuguna respondaga undu uria akorwo ni aungathia haya riu ria kikoragwo na ruo ni undu wa gukorwo ni akanagio na nikio na gitua kuhura thimu ahura thimu itari gitio na mwatura ithue twatura njuguna ndari atuhurira thimu ya gutugeithia onemwe ogua akihura kiwa gwenda kumugeithia na ngimenyeka muri okuo ici tose hindi yo moima mucie maita mau mothe aroiga ati ni ya muiyiraga tumera ati na mwakinya tuhurire thimu tumenye ni mwagĩa na rugendo rwega haya njuguna ndangikihura thimu niwe ogakira wiurie ciana hihi ni irakinyire na mathina no maingi njira-ini wakihura thimu wakiigua ni maragikinyire hatikire na thina ona ti thimu nie ndirakenda gukihurirwo tondu hatakire na thina ona ndikire na uru haya guturuma akoretwo akirumithania Kesia na ithue kuu mucie no riu tonda gikoragwo akinumanie ngiiguaga undu ucio ngaga kuutindirira tondu ngiutindira ni ndeto cia kwirwo onake no akihenie Kesia uyu riu hau ndigitindagirira no ni akoretwo agituruma kumuruma tate oguo nyambe njugio undu mwe tondu ndiukire haha ati ni hane tari njuguna ndirathukiria ritwa njuge ta hindi ya event ya akorirwo akienda kugia na event yake ni hari ciugo oigire tondu ni ari no horo wa kwenda Kesia oime mucio cio nigetha hi event yake ikorwo igikwo Kesia atari kou na ukigana githigithanio kinene nyambe ni gucokeria kiuria kiuoria gukigana githigithanio kinene na Kesia kinjira kundu ukorwo itikwega mami guthukire na nginya hiri ugikorwo kwina iritu aingi marapostwo ona nginya ta mwendo uria wake muwi na ni hakinyire Kesia akihurira mwendo ucio wake na nginya ngiigua Kesia ati ni erire mundu ucio arute mbica icio ciake ciothe na ni mangiigua Kesia njira ati muiritu ucio ni arutire mbica icio njuguna ni arutire mbica cia muiritu ucio ciothe mwendo uriku ucio hena mundu hari otoi ni hari Joy Janet na Joy Janet riria maranirie na Kesia akimuria kari ki maundu maya ndirekwo ona angikorwo ni muonete mbica yari ho maroranite kaundu na mundu mugi ndai mihere ohoro kana ningi kwi mundu ungigwika kiundu akenda guconorithia maybe akorwo enda guconorithia Joy kana hi magikorwo uria makirinie hau ni ndiui niyo no ikou haya na hau tondu ni waria kwehete hindi yo ya event ona akorwo no murore hindi yo kwari mweri-ini ucio ngwiciria warorete event yo yao ya mweri wa 10 niguo maundu mau makorirwo magithie haya akihurira Joy Janet uria njiguaga njirire tondu ni ndikoragwo kwao akiuria Joy Janet kari kikiratuma mongererie maundu maya akimuria mariku riu guku gwakwa guthukite na inyuĩ no mbica mũrapost kou niĩ ũrĩa ndaiguire Kesia akĩnjia tondũ niĩ ndikoragwo kwao nĩ anjĩrire Joy nĩ amũcokeirie na akĩmwĩra niĩ Kesia ndigĩkũgereria maũndũ ta mau na nĩ ngũhũrĩra Njũgũna na ndĩmwĩre mbica yakwa ĩ thĩinĩ wa page yake arute na eherie haya na Kesia akĩnjĩra nĩ eherie hĩndĩ ĩyo mwana ũyũ wakwa nginya thakame nĩ ta ĩrahũra haya na agĩkĩruta na rĩu ngikiona ni makwa na mathina event-inĩ yo ni endagwo ndagakinyĩrĩre tondu ahe ũhoro ũrĩa aheire mũirĩtu wakwa na ndarora maũndũ mau marĩ online ni ndonire ni maratwarana ni mararuta hena karisoti tondu mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ na ndirĩ haha thũkĩrie Njũgũna rĩtwa na ndikoragwo kwa Njũgũna na ndirĩ haha atĩ nĩgetha njambie Njũgũna nĩwe ũrambire kwaria maũndũ marĩa araririe ma maheni na nĩkĩo ndoka niĩ kwĩra
kumwira maundu mau nigetha uria gwitikia ni maetikie uria kurega ni arege ona hindu ya Jesu no kwagiria andu metikirie Jesu na aria angi makirega uguo ri ngiaria uria ndiraria ri ndiraria mundu ugwitikie tikie na mundu kurega arege hatire na thina no ni ngwaria tondu uhoro wa ma ona ungithikwo ukoragwo ri uhoro wa ma haya ukujuritie kiuria kiriko ukujuritie hau ha mwendo ucio wake ni ukugite uhoro wa Joy Janet gutuika ni mwendo wake ni uhoro mwekirite mukonde kana no bica muonaga online ithuĩ no bica tuonaga online nikio ndoiga ati nie ndingiaria uhoro wa mundu ucio no riu riria kwehaga ri manegenania nyumba na ndaiguaga tondu niwe unjiraga ri ndaiguaga gwekiragwo andu online ona to Joy na bado riri haha ndeno oka kuririra Joy Janet ri ndario nyumba tutiekite event na he handu mamu wanyu iga ati ni ukoretwo kimwira ni cukura ni akwa akiruma aciari aku hihi ri akwa akimaruma ta ati uguo na akwa akimaruma ringi niki riu na kihinda ki event ri tugiuka gwika ri twagucania augire atiri no menya to nginya aciari aku moke event yakwa nigetha igacire nona mieri iyo wirite mundu na ni aciari aku uragwete ni uguturwo muno na riu ona hau arauga ati ajiririe uguo ati kihumo gitu gutigana ri gakorwo kiaciari akwa riu ndu ucio bado no uturaga ngoro yakwa na hau niho ndamukanirie no ndamukanirie ngina mbere ya aciari akwa na tokorwo mamu ngikuria ri njugona neuga Kezia ainukite maita ta 10 uguo hihi hari maita maya mothe 10 ri ni hari kesi ona imwe yatuikite Kezia newe na mahitia riu uhoro wa mahitia ri nie ndire ndamona o tondu maiganagirira mundu aigaga uu nake akoiga uu no hindi imwe ndirona ri akiuga ri ati anga no thimu ati anga message Kezia achatite na mundu iyo noyo uria itoyo uria achatite tondu thimu ri ona nitau ndina thimu haha na ndikuona na nie ndingitetera mundu tondu ndingienda onake atuike ati ni egwichat ndeto itari njega no ni atiriri thimu nie ndingikiuga ati mundu no nginya ahurirwo ni andu fulani kana ni andu fulani tondu maundu magikoragwo mo makirio maingi na gutikire mundu utangigiteithia mundu twi thino hau interview ni ri ni ndaigua ni wagweta horo wa event gwiciria ni launch ni wekire ya bara yakwa na Saitani na ni wako ni hau agitarire rugano rwake ndakwa akiuga ati ni anengerire Kezia ciringi 100,000 na ngiri icio 100,000 Kezia agikwa agiguforwardira cirio ciothe uguo na nda hau ru no ngenda mugitherie kana ni maka kwanja na Kezia auge anengerirwo mbeca cigana nigo tuthie kuri mama nake atari anengerirwo mbeca cigana okay hau ha ciringi 100,000 ri ni madeni ahete ciringi 100,000 na ajikirie thimu-ini yakwa na ajikirie thimu-ini yakwa ri ni agurire ngari after launch agura ngari iyo ri ni athukaga awathie bara ri agathie kahura thimu akaja ngari ni athuka ina twi highway jikiria bia ni ngamuikiria ria mbere ngimuikiria 10,000 nyingi oka ri ndona tigona ciringi 90 nyingi agithie akihurira thimu ngakinjira ati anga yathukiraga na guku bypass anga na ku highway akinjira atiriri ta njikiria ciringi 10,000 ngimuikiria 10,000 ngitigwo na ciringi 8,000 haya bado ri akiuma nyumba ri ni ajite ndimwe ciringi 20,000 ngitigwo na ciringi 60,000 ri nicio ndaforwardire mamitu hau habia nene ngete ciringi 100,000 na ndamwerethera uria mbia icio ciahuthikire ngiona atiriri mbia ici ri ni cia wira ahete ndona nduka ndioete ndenda kuiga wira wa nduka ngiona nduka ndioete no nginya ndihe deposit na no nginya ndihe nduka bado stock ngiona mbia ici citigana ningira njuguna atire tondu citigarite 60,000 reke ndicihithie handu ri tondu ikara nacio ri ni tukuhuthira ndeno akinjira atiri ni sawa ni ngimwatire ndeke ndici forward mwena ngikiria mamu ngimwe ajigire mbeca icio tondu njuguna njite ni kujaria ciringi 40,000 cicoke 100,000 nigetha ahote kuiga wira hihi ri ni wamwirite uraforwardira mamu wangu ndamwite na agetikira tondu ndamwire atiriri mbia ici ri ni tukuhuthira uri kuringana uria riu cikinyite eko cikinyite 60,000 ri cirio haha uguthio njire ngune mbeca cirio haha uguthio na tukiaria nake arire kiige mbia icio ri ni ngukuongerera ciringi 40,000 ciringi 100,000 uige wira
waikarite na mbeca icio ta kahinda kaigana atia na ringi ciarorete almost mweri njetereirie nyongerere 40 njigirire wira kawari na estimate ya wira kana wabigite kwambiriria niki na kiria wari nakio kiria gyatumite njage kwamba kuiga wira ri twabangite nake arikie shughuli cia ngari to cia ina shughuli nyingi ri tuwe riu tucoke tuthi nake tucari handu tukuiga wira to ndingeiga wira tutadicidite handu tukuiga nake to ni muthuri wakwa riu nie ri ngimweterera ngiona mbia ici anga ni iguthira muthenya umwe rucini ri anjirie ati tetia mbia icio kwanyu unengere tukihitania ngimwira ati ni mbia icio ndirakunengera tondu anjie ni kunyongerera 40 ri ni ndigukunengera mbia icio tugiikania iguru nake nie ngeinuka hau niho ndacokire ngeinukira na uhoro wa mbeca icio ndainuka ri ndathire ngira mamu ngimwira ni tuikania iguru na ndenu tugiikania iguru mamu akinjira atiri niki nyingi na niguo mukite ha mahinda maingi ni ona uhoro wanyu ri ni uranogia ni ndikota gusolve maundu manyu ni ni muranogia ni ndoire ikinya ngihurira Mr Wonderful Karangũ wa Muraya ni muira wa uhoro uyu ngihurira Mr Wonderful ngihurira Shiro wa GP na Shiro wa GP akinjaria mena Karangũ of which Karangũ ahurire ngina ndenu akimwira atiriri uguo mutumia waku arenda ri ta mwikire guo Shiro wa GP onake taguo no ariirie ndenu acio ni ira riu hau ri niho ndacokire ndaririo ri na ndenu akingira mucie by the way na ciria kome ngoro njega muno tondu mahinda macio mothe ndenu anangira ndari aikarirwo uguo araugaga ha anaikarirwo ni aciari akwa ona hindi yothe onoka muci ona utari ona ki no amukagirwo o uria akoragwo na agoka tukaria na aciari akwa na tukaigua na gutire hindi ariagirio guthie nani o to uria owe andu mahitania ni wigua ngina muciari ni igande kwenda kwaria na mundu ucio ona njikitite ona ngeirie maritu mariku aciari akwa ni mamuhea chance nikio mamuhete chance icio ciothe na ngicoka kwa ndenu ndacoka kwa ndenu ri niguo o muthenya atindaga riu tuikaria hakuhi wiki igiri atekunjitia mbeca icio akinjira atiriri kezia ni ndirenda mbia icio ngimuria nyingi ciake o muthenya mbia ni ngiambangirega nacio ta wiki ayukira muthenya umwe muthuku muno ni ngiuga atiriri na tondu mbia ici aiko nicio cigutura muci witu tuhitanagia ri na tondu ndarenda kunjigira wira ri reke ni ndicicokie ngihurira mamitu thimu no ndamikirie ciringi 60 ngira mamu atiriri ndugaikie ci 60 njikiria 40 akinjikiria 40 na muthenya ucio ni ndirikana ngiri cio 40 ri twari na mundu gwitwo Macro Kachupa ngikirio 40 tukiuma hau tugithie Ruiru tukigura nguo tugika maundu maingi muno na mbia icio ona itiararire icio 40 itiararire ndio mwathire na Sukura twari na Sukura na Macro Kachupa na kadege dio yetagwo atia tukigura indo ni ngiinuka na ndenu agithie make kuria githiaga haya tuikarangite ri ni ri reke njugio tondu ni batie kuga tukihingirwo nyumba no ndatigwo na 20 mwena-ini wa mamu ndatigwo na ciringi 20 tukihingirwo nyumba hakuhi mieri iri he kundu twathiite gukomaga na twakomaga single nake bado ali akiriona mutumia ni ri ngiona ni tuliire thina muno ngira atirire mamu itu mamu tajikirie ciringi 15 ye ngira ndeno atirire na tondu ndiona maisha ni maraturituhira ri reke tucarie nyumba cheap iria tukuhota kuriha ai control hingirwo nyumba mieri iri ri handu hatumirihe ri tucarie nyumba ya thi gicoka ngihurira mundu umwe wa US akinjikiria ciringi 15 ngikorwo na 30 nona ndetie mamu 15 atigwo na 5 he mbia iria ciatigate 20 tugithama twathama ri kuhuthira mbeca icio ndenu arauga twarire na aciari akwa 15 icio ndoire tukihota guthama na tukihota kuriha nyumba 5,000 ri hindi ndorite gwake ri ndathiete na ngari na twari haha Juja so kuma Juja ngina gwitu ri ni 4,000 na nona ndathie ndaikara mucii wiki ngigurira mwana pampa mbiro ngima ona i nyumba mucii gwitu riu kuguo arauga ni ati aciari akwa twarire nao mbia hatire mbia twarire hatire muno tutanamba guthie hau he mamu wanyu tumuri kana we ni amukirire mbeca icio ri he ngiri icio waiga no watutariria mbeca cia huthikire na ndeno ni akorirwo akiuga hindi yo agikugira ri interview mundu ungithikiriria wega ri ndikan mamu wanyu gucokia kana niwe ati he mbeca erirwo ati ugikoe mundu ndagira moko matheri koguo he mbeca mekurenga he mbeca icio ungithike murarori na ungithikiriria interview ya Sukura ya Nairobi ni ukuigua niguo ugite
hihi mamu wanyu niwe ngwenda acokie ki no mututhererie kana nĩ mwamwĩrire he mbeca mũkũrenga he mbeca icio ciatũmĩtwo no twĩre kana ciatũmĩtwo 100 rĩmwe twĩre watũmĩirwo mbia cigana atĩrĩrĩ nĩ woria kĩũria kĩega tondũ mbia iria ndamwĩkĩrire rĩ ndĩna message yacio na nĩ 360 na message ĩ haha na nĩ ngũmũnengere na nĩ atarĩrio ũrĩa ikoretwo igĩthiĩ na hau naho aroiga atĩ tondũ message ĩmwe ĩtũmĩte 40 na ĩyo ĩngĩ ĩgatũma icio ingĩ na hau aroiga atĩ nĩ etirio kĩndũ rĩ niĩ Njũgũna ndirĩ ndanyua cukari wake ndĩmwĩre eroreri ndirĩ ndanyua cukari ũguo ngĩkoroga ũguo ngĩũnyua wake tondũ ndarĩ oka gwitũ kũnjerera mokaga mateng'eranĩtie maita mau waigua arameta ta 10 tamotige kuga ndũrĩ wanyua cukari wake nĩ kuga nĩ ta kuga Njũgũna ndarĩ oka rĩngĩ kũhũra riboti tondũ no amenye kĩmenya mũndũ akĩoya mũndũ wa mũndũ nĩ agĩthiaga na rĩngĩ na aciari ake na thuri gũkĩhũra riboti nĩwe ũkĩrĩ na mũndũ Njũgũna ndarĩ arehe aciari ake no ũcio nĩ ũndũ ũmwe onaguo ndĩramenya oigaga tondũ nĩ akoretwo atĩ akĩra Kezia atĩ aciari aku manjikaragĩra ũru mũno kũnjikarĩra ta gĩtĩ na kũmũikarĩra kũrĩa tũkoretwo tũkĩmũikarĩra hihi no mũkĩone nĩ tũmũikarĩire rĩ nĩ tondũ Njũgũna nĩ he hĩndĩ egũka tũkamwĩra atĩrĩrĩ na Njũgũna ũtũrehere aciari aku o ũguo tũmamenye nao matũmenye tondũ nĩ mũrĩkirie nginya kũgĩa mwana na twatuĩka family ĩmwe na nĩgetha tũkĩmenyane nĩgetha rĩrĩ ona mũndũ nĩ agĩaga na kaũndũ kabatai ũgagĩthi gũcerera mũndũ ona ni no ngĩe na kabatai no kĩanjerere tondũ nĩ tũaine tondũ ndũgũ nĩ maki na tũkamwĩra ithuĩ ti ũhoro wa mbeca tũkoretwo tũkĩenda tũkamwĩra oke nake mamu wao o ũguo tu marũngi ũguo tondũ kiugo kĩa mbeca ithuĩ nĩ tũkoretwo tũkĩmwĩra kaingĩ ithuĩ ti mbia Njũgũna tũkoretwo tũkĩenda ona kĩ rona ũguo iga atĩ nĩ airirwo Ũgĩkũyũ gwitũ ndarĩ oka na ciringi 5 na nĩ ngwenda kuga waru wa Gatarama nĩ mũira mũhunjia marĩ nake ũcio ndiraririkana rĩtwa rĩake no waru nĩ amũĩ na nginya Michael Kacupa nĩ mũira ciugo icio ikĩranwo atĩ ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũngĩgwĩtia Njũgũna ona korwo mũndũ athiĩte nĩ gwĩtanagio kĩndũ no ithuĩ tũtingĩgwĩtia kĩndũ tondũ ti mbia twĩna bata nacio nĩ mũtũrĩre mwega na mũikaranie na nĩ tũĩ andũ nĩ mathũkũmaga na makagĩa kĩndũ na makaya gũgoka mũciĩ na gĩtĩo no rĩu Njũgũna akoretwo akiuga atĩ nĩ kũmũikarĩra tũmũikaragĩra atĩ na rĩu agacoka oka haha kamera-inĩ kũhenania atĩ akoragwo agĩtio mbeca ũndũ ũcio nĩguo mũtũmĩte njũke haha njĩrĩ eroreri mwĩtĩkie kana mũrege hau ndiramaidi na ndiragũagũa na ndiratinda ngĩenda kwĩra andũ atĩ sorry ndirĩ kĩndũ kĩa Njũgũna ndĩ ndarĩa ũguo nĩguo ndĩrenda kuga na mau mothe nĩ maheni akoretwo akĩhenania ona tanathi hau ha kĩndũ rĩ wako kiuga atĩ ndarĩ arehe aciari ake gwaku ũrenda kuga mũtirĩ mwacemania na aciari a Njũgũna reke ndĩmũmakie aciari a Njũgũna ndiũĩ kana nĩ mũraihu kana nĩ mũkuhĩ kana nĩ ũrĩa atariĩ kana nĩ mũceke kana nĩ mũtungu tiga aciari nginya ona andũ ao tondũ mũndũ nĩ agaga gũgatwara mũciari ngakorwo ndatwarire tata nĩ ndatwarire sister yakwa ona kana brother gũtirĩ mũndũ wa Njũgũna ona ũmwe njũĩ na nĩ ngũririkana wega baba wao akĩmwĩra rĩu Njũgũna rĩ ithuĩ andũ anyu hatakĩrĩ ona ũmwe tũĩ ona ũhoro ũyũ rĩ no ũgĩtũrigithie mũkaga haha mũputũranĩte na ndũrĩ watũrehere andũ anyu tũtingĩmenya tũgũka na rita rĩngĩ ũgwĩka ũũ rĩ mũciari waku agakorwo haha Njũgũna kiugo kĩu tondũ nĩ harĩ ũndũ arespondaga nĩ ndonire ang'athi ũrĩa ang'athagia ngĩmenya hau Njũgũna nĩ wararakwo nĩ kiugo kĩu tondũ nĩ njũĩ icigo ndanakwĩra na ndakwĩra point nĩ nyonaga ũrĩa wĩbihabaga na ngĩmenya kiugo kĩu nĩ gĩa kũraraka kĩanjũrie Kezia we ndũrĩ wakorwo ũkĩra Njũgũna mũthiĩ kwanyu akamenya kana family ya Njũgũna nĩ mũgũkorwo nĩ ũthiaga kwao we niĩ ndanathiĩ kwao no ndanamwĩra atĩrĩrĩ reke tũtwarĩre aciari aku nĩgetha mahote gũkorwo makĩmenyana no ndenu nĩ egwĩtĩkia nĩ egũkwĩra nĩ tũkũmatwara ica ikuhĩ no ndarĩ amarehe tondũ tũtikumĩte kĩũria-inĩ kĩu kĩa mbeca rĩ rĩu kĩu gĩa kwĩtwĩra kana nyumu amwĩtirie mbia rĩ na nĩ wakorwo ũgĩtũtarĩria atĩ Njũgũna ndũrĩ wanyua nginya cukari wake ũguo nĩ ta kuga akorwo oka rĩngĩ moko matheri kana rĩngĩ ndarĩ oka gũcera ũguo kana gũkũhũrĩra thimũ gũkwĩra mamke ngũikĩrie kĩndũ kana nĩ ũndũ wa kĩũguo tondũ akĩrĩ na mũirĩtu wake akĩrĩ na mũirĩtu waku o rĩngĩ njokere Njũgũna ndarĩ oka gũcera ũguo wiki kana mena Kezia
na hau niho mundu agikuaga cukari ugagiuka ugakiaura ugakenyua cukari ucio ugagikena kana oige message ana ndumira mbeca uguo otiganie ndanakorwo ngimatumira mbia muno tondu ona Kesia thibitari kuheo mwana Njuguna ni ahuriire thimu na no hari kindu ndamuikiirie na ndire haha ndiroiga o ringi again and again ndire haha ati kwanika Njuguna no ni atiriri he kire ndaikiirie Njuguna ndigutinda ngimwira inyue eroreri haya mwana moima thibitari mwana ni acokire akirwara muno na tondu mari na mwari wa nyina Kesia na Kesia ni murige ni atia megwika tondu matire mbeca mwana maitho magituika ni matuikire yellow na marikia no toria mwe murimo wa mwana gutuika maitho gutuika yellow thina uria ucungagirira mwari wa nyina ni ahuriire thimu akinjira mami riu haha umenye uria ureka mwana arwarire utuikirie mbeca ngimoria ati na uraiga mwana akinyitie ndwari hau na nginya mutire muramutwara thibitari na arakianjiriirie uguo muroiga na ndiramwamutithie mwana riua haya akinjira riu ri mwana ni marikitie maitho mothe gutuika yero hatire ndungi ndekire tiga guikia mbia na Njuguna hau makiuma kindu ta thaa emwe to ndararire ngihura thimu utuku ucio magithie uria ndaigua to ndagitwaranaga nao na thimu to nio manjiraga ndikaraga kwao hau erori munyite uguo ni ndikaraga kwao ni ndeto iria ikinyagira haya magithie private kurigana na ndaiguire makirwa ni ndagitari ucio aca mwana uyu tutiguthondeka mutware district na makioya magikorwo magimutwara Thika level iwe koragwo haya mathie kou mwana ni ahangirwo na akihangirwo na agigithondekwo ngikimoria na magicoka na mwana ni agithirie uguo na agikihona uguo ri Njuguna ri ndenda kuga ati ona mbia ni tutumutumagira tuikarangite uguo tondu Njuguna no hanire ni uroigire rahenanirie muno ri Njuguna ri YouTube yaku yakorwo ukiuga ati anga ni hike to ni ndie mundu wa online haya ni wakorwo ugikomba andu agwa kwa mbeca muno na magagutumira na Njuguna ndire haha gukwanika no ni maria makoretwo magithi na mbere na wi muira gwaku atia andu agwakwa ni ciana ciakwa na agatumirwo mbeca tondu mena thina na ni magiteithanagia tondu ngikiona mwari wa nyukwa kiria thina wina kindu utigitie na oho no nyende ucokanirie na riri tondu interview au akiaria agicokia ri ni ndirakorwo ngiona akiuga atiriri ati inyue family ya gwa Kezia ni mumumenete muno tondu wari cukura na mwakorwo ni ginya family ciana icio ginya akaiga ati Kezia atinda akimutishira tondu andu ome Dubai na hau interview akirikia interview ya au ti interview Njuguna akiaria ni arakorwo akirikia akiuga ati brother cia Kezia sister cia Kezia ni mumwenete muno na ginya ni cimuragia hikirio ni cukura niki ni mundu wari cukura niki haya rugano ruru raiga ni rwa miaka 3 rugano rwa miaka 3 ruthirite mundu hikitio ni cukura ri na mundu utara redwa aikare kou ri na mundu ukite maita mau aragweta 10 ri angikorwo ona muru wa nyina matiendaga aikare kou ri ni kungiagite gukorwo ngucanio yake cia andu gucoka wanyambe nguri uguo tondu nawe ni wanjuri uguo tondu ni aroiga ati brothers yake ni ikoretwo itekumwenda hindi yo Kesia okaga mucito ni mamenyaga ri ni ari ona muru wa nyina ukite hau nigetho igeke cia andu gucoka gwacukura ringi ndirenda kumwira erori gutire gwathi uguo tondu o mokiraga na magacoka o gwacukura ucio ariga ni tumuthuire na njoke kiambiriria-ini muno riria Kesia ahuriire thimu ne ndigukaga haha njarie maundu maya mothe no tondu ni merehire ni mekwario ni mario mothe ni ngumaria tondu ni merehire riria Kesia ahuriire thimu akinjira ni agia na murata na ni cukura ngimuria atiriri tondu akiri nduka-ini Githurai Kesia cukura kuu kiara-ini ciana ciakwa igitheka muno tondu nio mambire kunjira cukura kuu kiara-ini Kesia athie atiga gukoma nduka-ini mathi magakome kiara-ini akingirwo mami ti uguo no mwanake uyu ni ari cukura no ni akiumire kiara-ini ngoi gukiugite no cukura na andu ni makiendana ngikimwira atiriri nie ndingiraga ati tondu mwanake ahikio ni mwanake ati tondu ari cukura to ni njui kwi Ngai
na nĩ njũĩ rũgano nĩ rwĩyandĩkaga na nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ arutaga mũndũ from nothing to something, to ũguo nĩguo ciugo cia Ngai cikoretwo cikiuga, na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie ciugo cia Ngai mũno, na ndingĩgĩtuĩka nĩ niĩ ndĩrakĩrũa na ciugo cia Ngai ngiuga nĩ ndĩciĩtĩkĩtie. Ũguo nĩ ndamenyaga atĩrĩrĩ, Njũgũna gũkorwo ecũkũra-rĩ no ime thĩna-inĩ ũcio na agatuĩka mũndũ mũnene mũno to kwanekĩka ũguo, na nĩ Ngai ũtuĩte ũguo na nĩ ahingagia ũguo. Ũguo-rĩ Njũgũna gũtirĩ hĩndĩ anoka mũciĩ akĩonio matharaũ kana ona akĩhana ta angĩonio tarĩ cũkũra, na nĩkĩo maita mau aragweta ta 10-rĩ ndĩmeraga nĩ ũguo ũhoro nĩ wathira kiumei mũinũke na magakĩinũka. Na rĩu we ta mũciari wa Kezia-rĩ, we nĩ ũthiaga gũcera gwa Kezia? Niĩ ũhoro wa gũthiĩ gũcera gwa Kezia-rĩ ona ndirĩ ndamenya maikaraga Nyairobi handũ hetagwo atĩa, tondũ niĩ ndikĩrĩ ndagĩthiĩ kuo, tondũ nĩ ngũkĩrigwo kĩrĩa ndĩrakĩgĩra. No ningĩ nĩ kwanagĩthiĩ mwarĩ wa nyina ta rĩu hĩndĩ ĩyo naheagwo mwana nĩ amwĩtire na agĩgĩthiĩ kũmũteithĩrĩria, ũcio nĩ oĩ, no niĩ ndirĩ ndathiĩ kuo ona ndirĩ ndamenya maikaraga ruti ĩrĩkũ. Na rĩu mamrĩ ndeto ĩno yothe nĩ ĩgĩthiũngũkĩte ũguo mũno, na rĩu Kezia nĩ aragĩkiugire ndagũgĩcoka kũrĩa gwacokora. Hihi we woni waku-rĩ no ũadvise acoke kana ndagacoke? Niĩ hau-rĩ niĩ ndingĩhota kuga, kaũndũ rĩrĩ o nĩo mendanire na nĩo moĩ kũrĩa megũkinyania, na njuge atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ gaka ka maita maya aroiga atĩ nĩoraga Kezia-rĩ, nĩ ndĩmeraga kiugo kĩu na nĩ nderire Njũgũna ũnyite wega kiugo gĩkĩ atĩ niĩ ndigatuĩka gĩkuũ gĩa kũmũtigithania na Kezia. Ithuĩ gũkũ gwitũ gũtirĩ mũndũ ũgatuĩka gĩkuũ, tondũ nĩ njũĩ andũ marĩkia kũhikania matigithanagio nĩ gĩkuũ, hatangĩgĩkorwo nĩ hakĩrehe itũmi ingĩ rĩu icio niĩ ndiciũĩ. Tutanacoka noti-inĩ ciaku ndiũĩ kana nĩ tũcirĩkĩtie, thomaga nĩgetha nyambe njũrie Kezia. Kezia ambe atwĩre atĩrĩrĩ, o kĩũria kĩrĩa DPP ũkũrĩtie kana we nĩ agĩkorwo kana rĩngĩ maita maya mothe akĩũraga kana we nĩ rĩngĩ agĩkorwo na mahĩtia, tondũ maita maya Dennis nake agĩtarĩria mwena wake-rĩ ona okorwo mũndũ agucagia na hake-rĩ arakorwo akiuga nĩ Kezia ũkoragwo maita maingĩ ahĩtĩtie nginya hĩndĩ ĩyo mokorwo akĩũra. No twĩre nĩ maita maigana macio ũkorwo ũhĩtĩtie na rĩngĩ ũkorwo mũhĩtĩirie na ũkĩũra? Niĩ hakwa mahĩtia-rĩ tokorwo ndanamũhĩtĩria no niĩ-rĩ hakwa thiaga tondũ nĩ ũndũ wa mbara, tondũ ona twathiĩ gũcũvu ũndũ nake-rĩ no mbara. Rĩu ngona atĩrĩrĩ kaba ndĩmweherere tũka tũcũve na aciari tondũ ndagĩkĩhũra mbere ya aciari. Hau ngũria atĩrĩrĩ, koguo ũkũhota gũtuĩka we nĩ ũhĩtagia na wahĩtia tuge agakũhũra na akũhũra ũkora? Hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ kwaria nake-rĩ tuge ndĩkĩmũhĩtĩirie nĩma, twathiĩ kwaria nake-rĩ agakĩhũra, rĩu niĩ ngona atĩrĩrĩ kaba we gathiĩ njehere. Na tondũ nĩ arakorirwo akiuga gũkorwo wĩ kĩongo kĩũmũ-rĩ, nĩ kuga inyuĩ-rĩ mũkĩrĩ ciongo nyũmũ nĩkĩo mũtakĩhotaga gũcũvu ũndũ na kwaria kana nĩkĩ, kana we nĩ ũkĩmũcokagĩria? Niĩ ndirĩ kĩongo kĩũmũ ũguo arauga, tondũ niĩ nĩ maita maingĩ ndanamũikaria thĩ ta mũndũ ngamwĩra twarie, kana angeta waru wa Gatarama ona nĩ mũira wa ndeto ici ciothe. Niĩ hĩndĩ ĩyo twanahĩtania na Ndeno nĩ ndĩmũhũragĩra thimũ ngamũhe rũgano akarĩria Ndeno, akona Ndeno nake ndaraigua nĩ okire too much. Rĩu nĩ ũguo arauga-rĩ nĩ aranjigĩrĩra. Koguo we thĩna waku mũnene ona kĩhiko-inĩ gĩaku nĩ haro? No tuge ũguo? Nĩ maũndũ maingĩ. Ti haro tondũ rĩrĩ ona hau nani kĩ njuge Dennis nĩ akorirwo akiuga ta rĩu hĩndĩ ĩno nĩ wakorirwo ũgĩtwĩra atĩ nĩ hĩndĩ amũtiganirie bara na ngari na agĩthiĩ na agĩkoma ndukũ igĩrĩ, arakiugire agĩkomire anga kwa DJ anga Gĩthũrai. Ta hĩndĩ ĩyo we ũrĩa wakorirwo ũgĩtwĩra nĩ different na ũrĩa akorirwo agĩtũtarĩria, hau naho hathire atĩa? Kuga atĩ akomire kwa DJ Gĩthũrai-rĩ mau nĩ maheni, tondũ reke ngwete Muigai Junior. Muigai Junior-rĩ Cukuna nĩ ahũrĩire Muigai Junior thimũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ gwake-rĩ nĩ gũikaire ũru, akĩmwĩra Muigai Junior nĩ okaga na gũkũ-rĩ akĩmwĩra ũndehere mũcere tondũ Muigai Junior ikaraga Mwea, akĩmwĩra ũndehere mũcere na Muigai Junior yũka na mũcere wa kilo 5. Akinya Thĩka-rĩ akĩhũrĩra Ndeno akĩmwĩra atĩrĩ ndorete gũkinya nyingĩrĩre ha tondũ ithuĩ tũikara rĩu kũrĩa tũikaraga. Cukuna akĩmwĩra atĩrĩ ĩhĩ ũka ngina wĩteithie handũ fulani, akĩmũdirect ngina kũrĩa akĩmakorie na mũhiki ũcio na akĩmanengera mũcere na Ndeno atiga mũcere ũcio kwa mũhiki ũcio na makiuma na Muigai na magĩthiĩ. Na Muigai nĩ amũririe atĩrĩrĩ karĩ kĩĩ kĩũru, kaĩ gwaku karĩ gũkũ kana nĩkũ?
tondu ona we single ino ni nyumba ni single akimwira ehe nituikainite iguru na Kezia na ni nyambite kumwehera akamuria riu wega ri ni urire kwa mundu muka cukuragikira Riu kwa mundu muka uyu ni uyu muini uyu uragweta gwetwo nginya maraini nake ucio retwo Daisy Daisy uyu haria cukuragitariria ri araiga ati we barehire thina tu ni gukorwo ati ni cukura ni acehire link ciake no kiona reke correct haha ni hakwa ndiwe ni Daisy uriku no ritwa ni Daisy to niwe wangweteire so ni ndiwe ni Daisy uriku maybe riu akiyumiria kiuge ni uriku ya ndiwe ni Daisy uriku ni hakwa ndinge specify juge ni uyu no ni Daisy to ni cukura niwe wangweteire ritwa Daisy agikwira athi kwa Daisy be akinjira athi kwa Daisy ona hiria anjira ndi mubangire nguo anjirire bange nguo njoke njire Daisy agire nguo riu ngirigwo ni Daisy uriku na ndikimui na akiugite ati ni undu wonete ugishare link ciake ana share links nyingi muno cia andu ingi muno na tutire twaikani iguru na atige kuga ati ni ngoragwo na wiru agicira hiki link nie ndire ndakorwo na wiru tondu ni onani ni ngishiaga na wanathi ngirora page ni yakwa ni ukora ciire arume na tondu ni ukora mundu ucio arakwira mu support hanini ni ukuona kindu o hau no tuonagira kindu riu ni atige kuga ati ni ngorwo na wiru aca oho ne akorirwo reke go correct na miario ri ona ni wore nyita tondu ni ri ndio ni Daisy uriku so ona ni wora specify ni Daisy uriku to ni ndimui so ucio arakiuga maybe no akorwo ni to ni ndikimui yeah na oho cukura ni arakorirwo akiuga ati we taru ngia andu group wira aku koragwo wi wa ku inbox andu kumetia bia oguo na ringi gwika kuga kiria na gutire kindu ataku provide ra kiria giothe urenda ni meka wega ni kuo uguo kihinda kiu ri ni hindi twahingiirwo nyumba twari na moritu maingi muno ngiona atiriri agano ni inbox andu a USA tokohe umwe tondu ningigwa makirithha ri tokohe mundu umwe ungindeithia ona tata ese ni anyandikire message yake jani ndeka uru ku inbox mutumia weho twaririe na kinda inbox ya mutumia umwe yari group ya tata ese yari group ya tata ese ngioya namba ya mutumia weho na tungimuhe mathina maitu na akinjira ni ekundeithia ovu hicho no koda kindeithirie ri ni ndacaragia uria tuguteithika na ndeno tume kwene tuthi twikari ithu enyewe hau hakuga ni da inbox ri mundu wa US ni da inbox ri niguo no ni mutumia na no arakorwo akiuga ati ni uko ke inbox ya rume kundu kumatumira nginya mbica ciaku mau ni maheni ni reke ngwire nona ni page iria ndirahuthagira riu otho ni ngicenjetie page iyo cukura ni arari nayo ona ingika gutire ngina message ni acokagia athia ngina page ni yakwa gacokia message akona iria njuru nao kakanjira so ni aramuhenia tondu ena access ya page iyo sawa ni mwe kwa mukeigua mam ndika ni ukorirwo githoma tunoti wega ndekurikitie tunoti twake undu ucio ngikwenda kuga riu ri njuguna to ni akombirie andu akwambia kwi mbia cia kuheo na gwi cia gukomberwo agithia agikomba hindi yo YouTube yari hinge na ni akineirwo na akiuga ni egucokia uguo ona akiuga ni twina mbia ciake amenye we niwe wina mbia citu ona atura tondu no akiagiria gicokie mbia iria akombete na ni akiwi ni cigana atangigiuka haha ahenanie tondu ni njui no agiuke haha na akihenanie no ni oi ni mbia cigana akorirwo akineo ucio ni undu ungi ni akorirwo akiuga family yake Kezia ni ri mbeca ni akorirwo akiuga family yake Kezia ni ri mbia na nikio nginya mamuticagira nikio nginya Kezia atinda akimumakia ni eguthie hindi ciothe mahitania na agakorwo ati ni supportwo ni siblings ake na ni gukoria uriki ngoria atiriri to ni aroiga Kezia okite maita maingi ri na ni ara support ona ni tukiwe Dubai iyo ri kana ona majuu macio ri ni tuwe wega gacira ni gaka tugeretie ciana na igathie majuu tukoretwo tukia kumutwara niki na tumurute kou to ni tukiri no hoti ucio wa kumuruta kou na tumutware majuu mau agakore ari angi no ni tondu ni tuwike cia ni ahikire na muiritu ni agiriire kuhika angiona muthuri uguo ri ha horo wa kuga guticirwo ri ahenanitie pio tondu korwo ni guticirwo ni Kezia tungioete maita mag marakumira na tugatwara Dubai icio to ni tuwinjira tondu hau arakorwo akiuga ati ni mbia turite na aciari akwa ri ona korwo ona uguo rauga ati turite mbia ri ni ahuraga thimu gwitu akauga twina gathina akaga gugateithio
ni ndanahura thimu anjirite hure njuge twina thina akaga gugateithio tondu ni aratumenereria muno na ni maheni tondu andu aitu matunyitiriire muno hindi tondu ni tukoretwo na mathina maingi muno baithe mucii witu ndona ni twari thina muno ri ni huraga thimu mucii ngera brother ciakwa tu support ya na magatu support hu ungi no arauga ni muthure ndari athuru ndeno no urenda kumenereria ti muthure ni mundu mwende muno tondu mahinda macio mothe ona inukite ri ko ni mundu muthure ri ria keri ndangiokire etikirio gucoka nani no we ukimumakagia ni urathie Dubai niki nie ndio ti uru tocio ndanamwira no ureyu no urauga no tondu andu matingitikia ri reke makorwo moyo ugo ndenu akiugite niguo no ni hakwa ndie ndanamutisha ona Ngai iguru ni ndie ndamutisha ngamwa ni nguthie Dubai ndire ndamutisha na ni tondu nitukionaga ni musupporta muno ini na hena nginya I think ne nyimbo muinaga nake hena imwe mukoro mukiine nake ringi niki guthia ringi tarute mwekite remix ya bara yakwa na Satan na andu makirwenda muno ri niki gituma ringi mwage kuruta video kana ringi we ukiaga kuina nyimbo ciaku niki kana we ndukenda kuina ni ndeno ri ndanamwira maita maingi o toria uwiri ni muthuri wakwa no nginya mukorwo mukia agree maundu maria ararega ri ugatigana namo na maria arakwira mwike ri mugeka ndanamwira ona nyine ndi wika tondu no ngiine akarega no nie ri no mandingihuhania na muthuri ngauga ngire ona ndamwira twike tundu turia ndona ni tugutuguna ri arega ri ngakiuga atiriri tondu ni arakirega ni ndie muhura so neke twike uria arenda na riu ani akwira agitumire ngi gya kugiria kuina kana ni gitumikire anjiraga kiingi augaga atiriri ati watwika muinire na wakimenyeka ri ati no ndimutige uguo niguo kiu nikio kiugo kiria huthagira ati tondu ni hana kumenyekana ngina uini-ini ri no ndimutige ngarigwo atiriri mundu ungi ndari trust nani undu wa mbere tondu ona ingi no niguo ingi mu support maundu-ini maria maingi tondu na tugikite rwimbo na rugagithie muno tu ngarigwo ati tugutura uguo ngina ri koguo chuma moto uhoro uyu ndirona ta turathie tukirikitie na ni wakeigua kuma kwi mwena wa mam o hamwe na Kezia na response ya Shokoro nayo andu ni makimeiguite riu it's up to Kezia riu atutaririe nginyagia riu ha kinyete ri mifango yake hana ate nie gwakwa ni ndie na mifango ene uti undu bangite ona umwe mam ndiuka ni ukirikitie nigetha tuthie turikireirie tukihinga nie ndire no ngiamba kuga no ni hari kiugo kimaite gutigana thutha ni tondu ona baba o kiugo kiu ndanagitigana thutha ati Kezia angihitia one uru na njuguna uguo arahana ati ni ekuga maundu ma maheni ithue nwe tungicokerera tondu ona hindi yo ndiraigua ati ni kuri na muiritu wa murumaga tondu ni kuigua ni ndiraigua ndiraiga ringi na ringi ati ni ndakorwo kwao ni akorirwo ati agithirete no na akijira ati he message yandikirwo ati anga ni eguthikwo anga ni egwikwo ati akaundu ta kau uguo ngikiona iyo ni thirete ni na ngakiona mwana wakwa tangikorwo hatika-ini no angikiona kauru uguo njuguna akimenye no agitwire mwana ucio akiona uru atia ni tondu tutigikorwo tugikitikira uhoro ta ucio na maundu mau mangi nimo makirehaga ni tondu njuguna ni woneka ukiri na igenyo nyingi na ngurie tiriri mam tariu tha ici Kezia ni umite gwake ndi mucie ni mugihingurite mirango ati Dennis Njuguna angikienda guka makiaranirie magicokanwa ni muhingurite mirango teo njuge nie hakwa o ndingimenya kiuria kiu uria ingicokia kuringana na maundu maya uria ndirakimaiguire arakiaririe hau kiuria kiu ndingihota gucokia ha kamera-ini nawe Kezia ri tondu turakiona Njuguna guku mitandao-ini ni arakorwo akiuga ati ni aramisi muno kwa ni aramisi mwana wake na ni endete family yake na ni ringi hena ni uria arakorwo akionania ni tarenda gugikorwo mugicoka ringi akirehe mĩario ni mugikorwo mugicoka no guo kana guthii atia iki kiuria ndingihota gucokia gwa thaa ici ndire na uge ni undu uringira andu ni mathie haria page-ini yakwa mathie mani follow ta Kezia Wambui original kila kindu platform ciothe yitagwo Kezia Wambui original na makuhoere na mahoere na tokorwo ehi tuge Dennis angikienda kuona mwana no ukimutwarira no ngiukona mwana ndingimutwarira aroka kwa kaida gaka ni murakorwo mukiaraniria kana riu angiuka ku mwaranirie kuma Bwana hizo turarani
Mũndũ nĩambaga kũheo ihinda eke ũrĩa arona nĩ wega. Na ndarĩ nginya arakũria ũhoro wa mwana kana kĩ nĩ ndarĩ agũikĩria kĩndũ ya support mwana. Gũtirĩ kĩndũ arĩa araikia kĩa mwana, ona ndaramenya mwana ararĩa kĩ, ona ndaramenya mwana ona ndaramenya mwana arohwo kĩ. Gũtirĩ kĩndũ areka ona kĩ, ona ndarĩ ahũra thimũ kuma hĩndĩ ĩrĩa aiguire nĩ ndauma gwake, ndarĩ ahũrĩra aciari akwa thimũ kũmoria atĩrĩrĩ hihi Kezia ainũkire gwaku, tondũ mũndũ nĩakoragwo na option ingĩ, tondũ no ũngĩende gũthiĩ kũndũ kũngĩ, ndarĩ ahũrĩra aciari akwa kũmoria kana Kezia kũu nĩakinyire, ndarĩ eka ũguo. Ona hĩndĩ yothe ndanathiĩ niĩ nĩ hũrĩire nginya aciari ake na ngamera nĩ tũhĩtanĩtie na Ndeno na nĩ thiĩte. Na mamu mũico tũrarĩtie nake ira na tũrakĩoria tũrakĩaririe noke ndarĩ ahũra thimũ mũciĩ ndarĩ. Chumamoto ndĩrona ta twakinya mũico na ndirikani o rĩngĩ mwĩroreri tũgũkĩte twarie na mamu wa Kezia nĩ agũgĩtwethete nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa Chokora kũragĩtuĩka nĩ arakĩaririe, na rĩu nĩ twagĩkĩigua ũhoro ũcio wothe tũgũthiĩ na mbere na follow up in case tũngĩgĩtwo rĩngĩ no tũgũgĩcoka nĩguo tũgĩtigĩrĩre atĩ ndeto ĩno nĩ twakĩmenyithia mwĩroreri ũrĩa ĩgĩikarĩte. Kuma mwena wakwa wa Kiku Star TV ndĩrona ta ndĩ na maũndũ mangĩ. Thank you mam, ndiũ kana ndũmĩrĩri hena ndũmĩrĩri ũngĩgĩtũmĩra rĩngĩ arĩa makĩhikanĩtie hiko nini, rĩngĩ ũngĩgĩtũmĩra Dennis wakaia na ningĩ hingĩte na ndũmĩrĩri yaku ya mũico na ũgĩtaare andũ hanini ũrĩa makĩagwo gũikarania. Ndũmĩrĩri yakwa ya mũico nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ arĩa makoretwo mahikĩte thutha ũyũ kana ona rĩu ningĩ kiugo kĩrĩa ingiuga no njugire atĩrĩrĩ, wa mbere andũ marĩkia kũhikania rĩ maheana itĩo, maheana itĩo rĩ nĩ mekũhota gũthiĩ na mbere, no ti kwaga na mehokane, tondũ maga kwĩhokana ũtinde ũgĩciria maũndũ o moru ũrĩa ona iroto rĩrotaga o icio njũru. Rĩu na njĩra nguhĩre Kenya mbe njuge ũguo, tondũ kwa ihinda rĩrĩ rĩ ndĩ mũrakaru no nĩ ndĩroigire ndigũtukithia na marakara, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩnjĩraga na warakara ndũgathũithie riũa, na nĩkĩo njũkire haha. Na hau aroiga atĩ nĩ akoretwo akĩrumwo rĩ nĩ anake rĩ, rĩrĩa makorirwo makĩigua atĩ mwana aringirwo agĩcimia rĩ, na instead ya oe mwana ahurutĩre, mwana oirwo kũhurutĩrwo nĩ gacuba, tondũ nĩcio nderirwo niĩ ndikoragwo kwao, oirwo nĩ gacuba akĩhurutĩra mwana nake athekage rĩ, ũndũ ũcio nĩ waturire anakwa kwa mũno rĩrĩa monire atĩ mwarĩ wa nyina nĩ ekũragĩrwo mwana ũrĩa ũkĩmũgereirie ruo ũrĩa akĩmũgereirie, tondũ ũhoro ũcio ndũkĩrĩ mwega. Na rĩu mũirĩtu waku nĩ ũmwarĩirie ũkamwĩra atĩ rĩngĩ nĩ ũmwarĩirie acoke kana meko magĩka atĩ? Ũhoro wa kũmwarĩria acoke rĩ, hau no njuge atĩrĩrĩ, ndikoretwo ngĩmwĩra acoke, tondũ ũhoro wa kũmwĩra acoke rĩ ndiramenya matua marĩa ma Njũgũna atuĩte, no nĩ ndĩkĩtie kũmona tondũ nĩ araigire gĩkĩ nĩ gĩtũmi gĩa gũtũma nde Kezia. Ũguo nĩ ndĩramenya wega atĩrĩrĩ Njũgũna ndarĩ na wĩra na Kezia, na ngakiuga atĩrĩrĩ Kezia nĩ egũkĩrera mwana na Kezia akĩrĩ kwao, nĩ egũgĩikara kuo na Ngai nĩ egũkĩmũhe mũtũrĩre ũrĩa egũkĩmũhe. Yes, thank you mũno nĩ gũkorwo kĩaranĩria na ithuĩ na nĩ twakena mũno nĩ ũguo twakorwo na mĩario yothe. Na naĩ mwĩroreri tũgacokia ngatho mũno nĩ ũguo watwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginya thaa ici twerekeire kũrĩkĩrĩria, na ngagũcokagĩria ngatho mũno na ngagĩkũririkanagio rĩngĩ nĩ wega gũsubscribe-aga o hao ũrerorera ũrĩ, tondũ gũsubscribe gũtikĩrĩ kĩndũ ũrĩhagio, ũgakomenti hau ũkaruta mawoni maku na nĩ tũrĩkenaga, ũgatwĩra ũrĩa tũngĩenda twĩke na ithuĩ twetwo onawe ũngĩkorwo na ũndũ ũngĩenda tũkorwo tũgĩshare tũkũ-inform tũtingĩaga gwĩtĩka, na nĩkĩo megũtwethete na ithuĩ nĩ twetĩkĩra gwĩtĩka nĩgetha tũke tũmũmenyithie, na ndirĩ na ũndũ ũngĩ guongerera gũkinyia hau. Niĩ njĩtagwo Karanja wa Gatwa handũ-inĩ ha Chumamoto Media. Ngai amũrathime mũno. Chuma kaira tũrĩkie tokorwo mũndũ no eyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ tũtarĩ tũrarehe Chokora ya Nairobi haha, tuge ithuĩ tũrakĩgeretie kũmwetha na aragĩkiuga maũndũ maya rĩ, ye ndarakĩenda gũgĩkorwo akĩmaria media-inĩ, na nĩkĩo tũtakĩmũrehete gũkũ. Andũ no makiuge tũkĩrĩ biased maũndũ ta macio, no ithuĩ mwena-inĩ witũ tũkĩgeretie kũmwetha no ye agakĩrega gũgĩkorwo akĩaranĩria na ithuĩ, na nĩkĩo tũtakĩrĩ tũramũrehe gũkũ ũguo. Yes, nĩguo Chokora Nairobi nĩ tũmũhũrĩire thimũ, twamũhũrĩire mũthenya ũcio na akiuga we ndakiuga ndegũkorwo akĩaranĩria na media, na nĩkĩo rakĩonio na nĩacokeria page yake araiga ndegũthiĩ media-inĩ, na koguo nĩkĩo tũtamũrehete. Nĩ twaigĩte nĩ tũgũkorwo tũkĩmwetha tũmũrehe tondũ no mũrata witũ na twahota bado kwaranĩria nake, no tũkũgeria kũmwetha rĩngĩ no agĩkorwo akĩororoia ngoro nake nĩgetha agĩũke nake akĩarie mwena wake. Koguo Ngai amũrathime nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Yes, kwaheri.